Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV oringi thiini wa ceceni ino njitikiria ngunyitio geni nigetha tuguthi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cia ukinyanĩria ngihoka ati we thayo wa mwathani oriri tugithite na mbere gukurehera mohoro kuria mwena wa Facebook mwiroreri muthenya wothe ngwiraga ungiona cikiario cikiriririe kana ungiigua andu makiaria amba uyurie niki mararia ni undu ni gukoretwo na thina kati ya mundu gwitwo Watoro wa Matha na Karangu wa Muraya na mundu gwitwo Martin wa Janet ukirikane Karangu mundu gwitwo Watoro wa Matha ndi akiugite ati mundu gwitwo Karangu wa Muraya hamwe na Martin wa Janet ni maugite ye ni muguruki na uhoro uyu ugituma ukorwo na maundu maingi muno no gigi muno thiini wa nenda cia ukinyaniria na mundu gwitwo Watoro wa Matha ni akoretwo akiingira thiini wa nenda yake ukinyaniria na ngaririria mwena wa Facebook na agakorwo akionania uria ena ruo ruingi muno wigie Karangu wa Muraya na agakiuga Karangu wa Muraya ni akorirwo kana mundu gwitwo Martin wa Janet he rwimbo rumwe afataire gukorwo akimuriha mbeca nyingi na Watoro wa Matha ni akinyite thiini wa nenda yake ukinyaniria na agakorwo akihoya Martin wa Janet hamwe na Karangu bakorwo makimuriha mbia ciake no reke ngwire muthenya wa ira mundu gwitwo Watoro wa Matha ni arakikinyirio kuria nenda-ini yake ukinyaniria mwena wa Facebook na aragicoka arakiingira live o iria arakitariirie ati ye andu no mamake muno thutha wa kumona ye mageithanitie na mundu gwitwo Karangu wa Muraya na reke ngwire tha ici thiini wa nenda cia ukinyaniria mwiroreri ni ukoretwo na cloud chasing aria makioi cloud chasing na njira ingi ni kuga ni gwetha views kana gwetha kindu tukikiugaga sympathy likes cia kuiguirwo tha ona kana kire tukikiugaga ni kwambia haro itari na maguru gitumi gia kuga ni tondu Watoro wa Matha muthenya wa umuthi ni agikoranite na mundu gwitwo Karangu wa Muraya na ndumiriri ino mwiroreri ni ndumiriri ihuriirwo mukonde ni undu Karangu wa Muraya ni agicokete kana muthenya wa umuthi ni agipostete bica mena mundu gwitwo Watoro wa Matha na agakiuga ati uyu etagwo Watoro wa Matha na anjira ndemugeithie na ndari na uru na mundu riu Watoro wa Matha ni agicokete kwira Karangu wa Muraya ati ndari na uru na mundu na ukiririkane haria thiini wa Facebook Watoro wa Matha aturite gutwira ati ena thina na mundu gwitwo Karangu wa Muraya na gekihoka ati undu uyu wothe ukirehetwo ni undu wa gwetha likes na kurumirirwo ni arumiriri haria mwena wa Facebook na ukirikane ihinda riri Watoro wa Matha ni araka kigongona kana igongona kanitha-ini ureto wa Jerusalem na gehoka ati maundu maya mothe Watoro wa Matha aragika ni undu ati ni arakionire JCM ya mundu gwitwo mutheki ngeini ikirugamite na hinya na ohale thiini wa JCM ri nguririkanie Watoro wa Matha ni arakarite muno thutha wa gukorwo athi gucera kuria kanitha-ini uria gitumi kia kurakara ni agicokiria kiuga kurakara ku kwareho ni ati mundu ugwitwo mutheki ngei ndamuheire nabathi ya gukorwo akigeithia andu na kiundu kiu nikio giagitumite muno mundu gwitwo Watoro wa Matha akigambe muno mwiroreri ngikwira no bica ino ni gitumite andu aingi muno magikiarie na kati ya maundu maria makiaritie haria thiini wa comment section mwiroreri ni ngukogi uthomera na mundu gwitwo Wairimu Kimani oikaine ta the goat wife uria oikaine ta munene wa the goat wife ni agikite agakiuga atiri ala mundu gwitwo Elizabeth Gashuhe agaukaga kiuga muhwana gatia Jaikahiu mukimoi wega muno ukitaga kiuga nie reke gathahure nguku ciakwa irarekia matumbe ma thayo mundu gwitwo Triza Wainaina agaukaga kiuga maya maundu ma Honorable Kamau wa mundu gwitwo Honorable Kamau wa Ithira KW ni okitaga kiuga if in a position to empower him kindly do ni ainaga wega muno na riu rimwe mundu ni aiguaga emutiganirie mundu gwitwo Eka Anti ni okitaga kiuga atiri haha ni watuhenia rita ria mbere ucio uru enaguo muige mundu gwitwo George Gimax Tires okitaga kiuga Watoro wanyu ri uru umaga ta githuku
macio nĩ maũndũ kati ya maũndũ marĩa mafans mokĩte magakiuga haha. Na ũkĩrikania wega Watoro wa Matha nĩakĩiguĩkĩte kũrĩa nenda-inĩ yake ũkinyanĩria akĩruma mũndũ ũgwĩtwo Karangu wa Muraya, na nĩtũgĩkoretwo nginya tũkĩmũtarĩria ha. Na thutha wa kahinda kanene mũno kana kanini mũno, mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha nĩokĩte agakiuga ha, nĩkĩ mũtaroria kũrĩa ndĩ agakiuga ngo, no nĩtũkĩũĩ ngo ĩrakiuga ngoma ici, kũringana na ũrĩa Watoro wa Matha akĩrumaga andũ kana agĩtũmagĩra kĩrumi kĩu kana ũndũ ũcio akĩarathĩra arĩa akĩmeraga thĩinĩ wa nenda ya ũkinyanĩria. Ndikĩũĩ mũroreri wĩna woni ũrĩkũ wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩno, na tũgakĩmaka mũno nĩ ũndũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũgĩtũmĩte andũ aingĩ mũno makĩmake nĩ kuona atĩ ona no ĩkorwo Watoro wa Matha ndakĩrĩ na thĩna na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet, nĩ tondũ ithuĩ tũkĩkĩonete nginya agĩkiuga atĩ ndamũrĩhire mbeca cia nyĩmbo ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩigwo kũrĩa nenda-inĩ ya ũkinyanĩria, na agakinya agakĩhoya mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet abute rwĩmbo rũrũ wao. Kũrerĩkana rwĩmbo rũrũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha akĩandĩkire, no tũtikĩũĩ ũhoro ũyũ mũno. No ngakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũkinyĩte kũ nginya tũgakĩona atĩ aini a kĩgoco nĩ magĩkinyĩte nginya handũ haretwo cloud chasing, tondũ Karangu ndanatwĩra atĩ ndatwĩrĩte atĩ nĩ makĩgeithanĩtie kana magĩkĩiguithania, no kĩndũ kĩrĩa tũgakĩona harĩa thĩinĩ nĩ atĩ nĩ makĩhũrĩtwo gabica na Karangu agatwĩra atĩ Watoro wa Matha augĩte ye ndarĩ na ũru na mũndũ. Ũũ ũngĩkiuga atĩa? Ta njĩra thĩinĩ wa comment section ũkĩnjĩre we mwĩroreri ũreciria atĩ wĩgiĩ maũndũ maya merĩ, na ngũkorwo ngĩgũcĩra ka live kanini haha ka mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha akĩaria ndeto wĩgiĩ Karangu wa Muraya hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet, nĩgetha we mwĩroreri ũkorwo wa kũnjĩra thĩinĩ wa comment section hihi ũreciria kana ĩno nĩ haro ya ma kana nĩ haro ya mitandao ĩrĩa tũgĩkiuga nĩ ya gũgĩetha views. Niĩ ndiũĩ, no we no ũgĩkorwo na nabathi ya gũkĩnjĩra ũguo. Nĩtũkĩonete maũndũ maingĩ mũno, na nginya hĩndĩ ĩrĩa Matha Mwĩhakihinga agĩkinyire nginya agĩkiuga nĩ agũkorwo agĩsuluhisha maũndũ maya, na Matha Mwĩhakihinga nĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ, mwĩroreri nĩgetha ngorwo ngĩgũthomera haha, nĩ acokete agakiuga I am not mad to claim what's rightful mine. Watoro wa Matha has persistently complained that Karangu wa Muraya and Martin wa Janet have refused to pay him his dues after they entered into an agreement over a certain song. He claims that Karangu asked him to accept that he is mentally ill so that Kenyans can changia him. I want this war between the trio to come to an end once and for all. Karash Murash and Mato wa Jane, it's true that you owe the son of Maathe some music royalties after he wrote songs for you. Kindly clarify his claims so that Kenyans can know the truth. Rĩu Matha Mwĩhakihinga nĩ akĩũrĩtie mũndũ ũgwĩtwo Karangu wa Muraya arĩrĩrie ũhoro ũyũ, nĩ tondũ Watoro wa Matha nĩagĩtũrĩte kuga atĩ Karangu wa Muraya ndamũrĩhĩte nyĩmbo ciake, na akamwĩra atĩ kũringana na Matha Mwĩhakihinga agakiuga atĩ Karangu wa Muraya nĩ erĩte Watoro wa Matha akiuge ye nĩ mũgũrũki nĩgetha Akenya mahote gũkorwo makĩmũcangĩra. No ndikĩũĩ ũhoro ũyũ mwĩroreri, nĩ tondũ nĩ ũhoro ũgĩkoretwo ũkĩigĩtwo nĩ Matha Mwĩhakihinga, na tũkĩũĩ Matha Mwĩhakihinga nĩ ũrĩa akĩhũthagĩra pseudo account ĩrĩa ĩtakĩmenyekanaga nĩ ya maũndũ mahana atĩa. Koguo mwĩroreri, njĩra thĩinĩ wa comment section ũkĩnjĩre we woni waku nĩ ũrĩkũ, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.